Gũtirĩ mũndũ ingĩteithia ona kwĩragwo ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũkaneke mũndũ, kuona no ũtũrie mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ na ruo, kĩeha na kĩgirĩko. Mĩaka 2 mĩhĩtũku, Ephrus Wangarĩ arĩ mũirĩtu wĩna megutha na kĩoneki kĩnene mũtũrĩre-inĩ wake, kĩrĩa arĩmagĩra thukuru-inĩ wa JKUAT Mombasa. No kũrĩ mweri wa 11 mwaka wa 2017, arĩ mwaka-inĩ wake wa 3 wa mathomo, akiuma thukuru nĩguo atũnganire na mũtino. Yaumire barabara ĩrĩa ĩngĩ, ĩkĩngora barabara ĩno ĩngĩ ya kerĩ rĩu pavement, harĩa ngari ituĩkaga parked. Rĩu yaninga hau rĩ, ndarikana harĩ na ngari ciarĩ parked, rĩu nĩ ndaringirwo, ngĩringwo na ngari ingĩ igĩrĩ. Kumanagia na hau, mũtũrĩre wake ũgĩcenjia, na ngondoro-inĩ ĩno nĩho Wangarĩ akoretwo, kuona ndangĩhota gwĩtwara, na ũndũ ũrĩa wothe arenda no ekĩirwo. Rĩu ũcio mũndũ aningire akĩrekererio, then after a while tena gũcoka rĩngĩ ngari nayo nĩ yarekereirio. Rĩu tũkĩmera rĩu ndirĩ ndahona na kĩ makiuga atĩ P3 ĩngĩandĩkwo atĩ o tĩ ndahona. Wangarĩ akoretwo akĩgeria gwetha ũrigiti wa kũgũrũ gwake mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, no ndarĩ ateithĩka, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũbanga thabarĩ athiĩ bũrũri-inĩ wa India gwetha ũrigiti kuo. Atĩ tũbuku ndege ĩngĩ, atĩ na tũbuku stretcher kana tũbuku business class. Na ithuĩ twagĩte rĩu ta kũbuku icio tondũ mbeca ona citiraigana na nĩ mbeca cia gũcangĩrwo. Haha agatũtarĩria ũrĩa arĩ na mwĩhoko atĩ athiĩ bũrũri-inĩ ũcio mũtũrĩre wake nĩ ũgũcokereria, no ũndũ ũyũ ndũkoretwo ũgĩkinyanĩra kumana na mĩhĩnga. Ndacokithio nĩ ndaiguire ũru mũno tondũ hau nĩho ndarĩ na hope. Thaa ici infection ĩrĩ o kũgũrũ, na rĩu tondũ nginya ndawa ndihotete gũkorwo nginya tondũ icio ndawa antibiotics nĩ very expensive. Mwarĩ wa nyina Anne Wambui, ũrĩa makoretwo magĩikara nake, akauga ũrĩa makoretwo na ihinda iritũ, na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ mũndũ ũrĩa waguthire Wangarĩ augaga ndarĩ na mbeca cia kũmũrigitithia. Baba witũ nĩ bundi wa mbaũ, na mbia icio ciake cia ũbundi nĩ kũrĩhingwo na kĩbarũa kũrĩhingwo angĩaga kinya mweri mũgima handũ ha kũruta. O mũndũ harĩa ũngĩhutio nĩ Ngai etĩkĩre gũteithia my sister, tondũ no nyende kuona rĩngĩ agĩtina magũrũ make. Gũkinyĩria rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki, kuona ona ndawa iria Wangarĩ abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra cia ruo matirĩ na mbeca cia kũigũra. Tũrahota kũ afford o Panadol ya 10 bob at least kũ relieve pain kidogo, tondũ ona ndakomaga nĩ ũndũ wa ruo. Wangarĩ akoretwo na atekuona toro nĩ meciria, kuona arabatara ũteithio wa makĩria ma ciringi mirioni 3 nĩguo agathĩnjwo na ekĩrwo ihĩndĩ rĩa kũgũrũ gwake nĩguo ahote gũcokereria mũtũrĩre wake rĩngĩ. Ũkoretwo ũrĩ mũtũrĩre wa ruo na kĩgirĩko kũrĩ Wangarĩ, nayo thabarĩ yake ya gwetha ũrigiti ũrĩa arabatara ĩgakorete gũciara matunda. Ihoya rĩake nĩ kũrĩ mũndũ wothe wa wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo one ũrigiti. Ngĩribotera Kameme TV kuma Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.